Dennis Mutara nĩarĩkĩtie kwĩgwatĩra ũhotani mũnene na Kenyans na mafans ake are so happy for him. Ona nginya Karangu Mũraya onake nĩakũngũĩire ũndũ ũyũ. Na this comes thutha wa Dennis Mutara gũkorwo agĩcokereria nenda-inĩ ciake. He had been inactive for quite some time. Rĩu nĩarĩkĩtie gũkorwo agĩcokereria na in fact arakorwo akĩrekereria ka video athũngũthĩte mũno akĩonekana to be thanking God once again for saving his life. Na niho mafans ake marakorirwo makirealize ũhotani Dennis Mutara arĩkĩtie kwĩgwatĩra. Sometime last month, mweri wa August, nĩarakorirwo agĩkũngũĩra a win ĩrĩa rĩu kwa ihinda rĩrĩ it seems to have even grown much higher. Dennis Mutara had shared this post agĩkũngũĩra gũkorwo akinyĩtie over 30,000 followers. That was on 15th August. Na thutha ũcio nĩguo tũrakorirwo tũkĩona agĩtwarwo thibitarĩ na nginya aragĩkorwo akĩhona na kuma thibitarĩ na gũgĩcoka mũciĩ. Na between that time, between August na mweri ũyũ tũrĩ wa September, Dennis Mutara nĩarĩkĩtie kwĩgwatĩra ũhotani mũnene ona makĩria, akĩhit over 50,000 followers. He has gained over 20,000 followers in that period ya 1 month. Kuma rĩrĩa ndwari yake ĩrakorirwo ya kũmenyekana na Karangu Mũraya intervened na gũkorwo makĩmũtwara thibitarĩ na kũhona gwake na nginya gũcoka gwake mũciĩ. Kenyans nĩmeyumĩrĩtie na njĩra nene mũno kũmũsupport na kũmũkinyĩria over 50,000 followers. Ũhotani mũnene mũno kũrĩ Dennis Mutara on his official Facebook page. Na nĩ ndeto ikũngũĩirwo mũno nĩ mafans makiuga indeed Ngai aramũrathima double double. It's his time to shine. Ngai ndarĩkanĩtie nake, wa mbere arakorwo akĩmũhonia na rĩu here he is with over 50,000 followers, 20,000 of them which he has gained in just less than a month. Na nĩ ndeto gĩkũngũĩirwo mũno nĩ mafans na makiuga na bado more blessings are yet to come. Na ona nginya Fred akiuga hallelujah, rejeshewa chochote kilichokuwa kimeibiwa brother kwa jina la Yesu. Ona Karangu akiuga I love this. Ona akashigita wakauga dry bones shall rise and live again. Thank you Lord for the life of Mr. Dennis and the victory you gave him. Ona nginya Lucy Wanjiru akiuga congratulations, Pauline Gashanja congratulations, na Sharon mtoto wa mama akauga congratulations, magĩkũngũĩra ũhotani wa Dennis Mutara. Now from us to a big congratulations to Dennis Mutara for hitting over 50,000 followers and gaining over 20,000 followers in just 1 month. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.